My son is 6 years old, turning 7. My daughter is a year old. Why send 50 officers 5 times? Why stake out outside my house to capture me, to keep me here for the weekend? So if it's anything else, I am ready to deal with anything else. But on flouting the rules, I apologize to Kenyans, and I will pay the full consequence of the law. I also wish to state that I resign from the ad hoc committee on COVID, which I've been chairing. We have done a lot of work so far. I support the work that the government is doing, and the officers, I think they're doing a good job across the country. But because of that responsibility and the example that I need to set, I have this morning officially written to the Speaker about that. Aya, cio nĩ seneta wa kaunti ĩno ya Nairobi Sakaja agĩkiuga atĩ nĩ eheria thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrakĩrũa na mũrimũ kana gũteithĩrĩria kũrũa na mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ akĩnyitĩtwo akĩbugia kana agĩgĩkunda kĩndũ mũthia-inĩ wa kiumia. Tũgĩthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ atĩ mũingĩ wa gĩcagi gĩa Gĩthũngũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa kũrĩa Kĩeni irathĩro kaunti-inĩ ya Nyeri rĩu nĩ makaĩte nĩ ũndũ wa kwagagio nĩ njogu iria cikoretwo cikĩtharĩkĩra mĩgũnda yao na kũmatiga magĩtara hathara nene ya magetha mao. Rĩu nĩ morĩtie rũhonge rwa kũrũa na nyamũ rwa KWS gwĩka mĩtũkĩ na ihenya kũgirĩrĩria njogu ici gũkorwo cikĩingĩra mĩgũnda-inĩ yao, kuga atĩ nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩcokia ũtonga wao mwena ũyũ na mũno makĩria ũtonga wa mĩgũnda. Wambui wa Maina nĩ mwandĩki witũ na riboti ĩno makĩria. Makiaria hindi ya kwamũkĩra ũteithio wa mbegũ cia makorobia kuma kũrĩ ikundi cia andũ a wendi mwega, aikari mwena ũyũ no hathara maratara nĩ njogu gũtharĩkĩra mĩgũnda yao. Mĩaka ĩtatũ mĩhĩtũku mũingĩ nĩ wagathĩkire rũgiri rwa thitima, no kumana na tharĩkĩra cia njogu rũgiri rũu rũkĩmomorwo na igeria rĩa ũrĩa gũkinya mateta mao kũrĩ rũhonge rwa KWS rĩtigana gũkinyanĩra. Itũra rĩcokete thutha mũno, no ti atĩ nĩ andũ a gũkũ matarĩ bidii, andũ a gũkũ me bidii mũno, no njogu o kĩrĩa mahanda gĩkarĩo nĩ njogu. Gũkũ nĩ ndanjirie kũhandithia mĩtĩ mĩaka ta 7 mĩthiru, no na makorobia nginya marĩa magwakwa mũgũnda njogu ciaingĩrire cikĩrĩa mothe. Mũingĩ nĩ wagathĩkire rũgiri rwa thitima, no kumana na tharĩkĩra cia njogu rũgiri rũu rũkĩmomorwo na igeria rĩao gũkinya mateta mao kũrĩ rũhonge rwa KWS rĩtigana gũkinyanĩra. No twende kũhoya thirikari itũ nĩ ũndũ wa nyamũ cia gĩthaka njogu iria ciũka igathũkangia indo citũ ciothe, igathũkangia irio citũ ciothe. Nĩ tũkwenda kũhoya na kũnyiha kũnene kũrĩ andũ atũthurĩte ta mũmbunge wa gwitũ kanini kega, mahote kwaria na shirika ya KWS, mahote kuona nĩ atĩa mangĩhota gũtũteithia nginya ũhoro wĩgiĩ kĩndũ nginya ta barabara, tondũ andũ akĩrĩma rĩ tũrĩkiumagĩrĩria kũ. Arĩmi arĩa matwaraga magetha mao mabũrũri ma nanja no hathara makoretwo magĩtara, na ũguo ũtonga wa mwena ũyũ kũgonderera na thigino yao ĩkorĩra thĩ. Gũkũ njogu nĩcio cigiaga andũ, njogu nĩcio itũraga igiaga andũ. Rĩu ona nĩ twekĩrĩirwo maĩ nĩ mekĩrĩirwo, no ngĩrora harĩa rĩ nĩ ũkuona maĩ marahũra nginya thaa ici nĩ mũthenya. No rĩu rĩ maĩ maya ona mekĩrwo rĩ kĩrĩa kĩahandwo rĩ njogu ikarĩa, kĩrĩa kĩahandwo njogu ikarĩa, ũguo gũkũ gũtirĩ ũkũria ũngĩthiĩ na mbere. Akĩaria ihinda-inĩ rĩu mũnini wa gavana wa Nyeri Caroline Karũgũ nĩ eranĩire gũkinya mateta ma mũingĩ gũkũ kũrĩ rũhonge rwa KWS na kũmethera kĩhonia na gũkinya mũthia mĩnyamaro ĩrĩa mũingĩ ũtũngĩtio nĩ njogu icio. Nĩ twaigua ikaya rĩu rĩaikaria gũkũ na nĩ ndĩrenda kũmahakikishĩra atĩ niĩ mwene nĩ ngũhũra thimũ gwa KWS nĩgetha njigue ũrĩa tũngĩhota kũmateithia na njigue ũrĩa mangĩhota gwetha ũndũ ũngĩagĩrĩra nĩgetha andũ arĩmi a gũkũ magĩtige gũkorwo atĩ nĩ mararĩmĩra njogu. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwarakwa nĩ Wambui wa Maina. Tũgĩtigana na cia njogu kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri tũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Embu na kũrĩa mbeũ njĩthĩ 69 kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu rĩu nĩ magunĩkĩte na indo cia kũmateithĩrĩria kwambatĩria mawĩra mao ma moko, na nĩ kũringana na kothi ĩrĩa mũndũ ekĩte ya moko kuma kũrĩ gĩbengi ya KCB, na kũrĩa rĩtana rĩikĩtio kũrĩ andũ othe a wendi mwega gũteithĩrĩria mũno makĩria mbeũ njĩthĩ mahinda-inĩ maya ma kĩng'ũki gĩa COVID-19, kuona nĩo makĩria mũno ahatĩrĩrĩku na aingĩ ao nĩ makoretwo magĩbutwo mawĩra ta ũrĩa Wanjirũ wa Boro nake aratũtarĩria.
Kuma riria king'uki gĩa COVID-19 gĩakinyire gũkũ bũrũri-inĩ mweri wa ĩtatũ, Akenya aingĩ nĩ mabutĩtwo mawĩra na aingĩ kũrũgamio na gũthiĩ rũtha matakũheo marĩhi, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie Akenya aingĩ kwaga handũ ha kwĩmathĩra ũboco wao wa o mũthenya na makĩria mũno mbeũ njĩthĩ. Kaunti-inĩ ya Embu, mbeũ njĩthĩ makĩria ma 60 nĩ magunĩkĩte na indo cia kũmateithĩrĩria kwambĩrĩria mawĩra mao matakũĩhoka mawĩra ma kwandĩkwo. Indo iria magunĩkĩte nĩ indo ta cia thitima, indo cia bundi ya mahiga hamwe na indo nyingĩ. Mbeũ njĩthĩ aya magĩikĩrio rĩtana rĩa kũigĩrĩrĩka mawĩra-inĩ marĩa makwambĩrĩria nĩguo mahote kwandĩka andũ angĩ mawĩra. Nilikuwa nasomea Sagana Polytechnic na under the program ya tujiajiri program. Imetusaidia sababu tumeweza kupata skills zenye tutatumia kwa society to improve our lives, and siku ya leo tumepewa hizo tools and we are able to emulate watu wenye they are ahead of us in the society. We want to empower them completely. They have worked out with the training, the skills, and also now they have the tools, so they are able to go to the ready market, and we are consider them as employers. When we see them, we see a company, we see an employer. Omonde ninona nitwarutandu ciana cietu 69 barabarari na rucio ni kuvota kwirugamirira miturire yao ni gucenjia. Arĩa magunĩkĩte na indo ici nĩ macokirie ngatho atabania mũbango ũyũ, makiuga aingĩ ao matingĩrahotire kũgũra indo ici amu nĩ irabataraga kĩgĩna kĩnene. Matuhe indo ta cia 26 ũguo na kuona mbeca ta icio especially ithuĩ youth no tukorwo na ihinda iritũ mũno. Ndingĩ-encourage airĩtu arĩa mena kũu nja tutige gũteng'erera mawĩra ma ofici, no turute wĩra wa moko. Akenya nĩ maikirio rĩtana rĩa kũnyitĩrĩra rĩothe mabutĩtwo mawĩra, makĩria mũno arĩa mararĩ na biacara nini, nĩguo tũhote gũteithĩrĩria harĩ gũkĩria ũtonga wa bũrũri. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro. Kuma hau mwĩroreri tuthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a na kũrĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Equity gũkũ bũrũri-inĩ Ndagĩtarĩ James Macharia arathiĩ na mbere na kũheana indo cia kwĩgitĩra kũrĩ arigitani kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, mĩhang'o ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa igongona rĩa gũtigĩrĩra atĩ arigitani nĩ magĩa na indo njega cia kwĩgitĩra hingo ĩrĩa marĩ thĩinĩ wa mawĩra mao. Wambui wa Mwangi nĩ mwandĩki witũ na arĩ thĩinĩ wa igongona rĩu, na rĩu ndĩrenda tũnyitanĩre nake nĩgetha tũmenyithie ũrĩa maũndũ mahana kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Wambui, angĩkorwo nĩ ũranjigua tũthiĩ na mbere. Ngatho cia mwanya nĩ twacoka ikereka rĩa kerĩ. Tuma nawe haha kĩroko tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa PPEs kana ndĩciĩte indo cia gũteithĩrĩria arigitani gũkorwo magĩhota kũruta wĩra wao wega. Na rĩu twacoka ikereka rĩa kerĩ nĩ tondũ nĩ tũgũkwĩrĩte atĩ mũrũgamĩrĩri wa bengi ya Equity hamwe na CEO na gavana wa Murang'a nĩ megũkaga gũkũ gũka gũtega indo icio na nĩgetha ikorwo igĩteithĩrĩria arigitani gũkũ mwena wa Murang'a. Ndikwenda kwaria mũno nĩ tondũ nĩ tũnyitanĩte nayo, no nĩ ngwenda kuga ciugo igĩrĩ tu njuge atĩ ĩnoragia harĩa ĩgwĩte. Ũngĩrora mũndũ ũgwĩtwo mũikarĩri gĩtĩ o ũndũ ũmwe na CEO wa Equity nĩ ciana cia kaunti ya Murang'a maumĩte gũkũ their sons of the soil, na nĩ makĩonete nĩ wega gũkorwo magĩcokia guoko thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a magacera mũciĩ na Gĩkũyũ kiugaga yanagĩria kayo. Ndenda twambĩrĩrie na gavana wa Murang'a tondũ nĩwe wakorwo akĩamũkĩra indo ici, atwarĩrie na ciugo nini tũcoke twaranĩrie na CEO o ũndũ ũmwe na mũikarĩri gĩtĩ. Karibu gavana, gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Thengio mũno. Twĩre kĩrĩa warĩkia kwamũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Wa mbere ndĩra kuoya mweke gũcokeria bengi ya Equity kũhĩtũkĩra mũrũgamĩrĩri mũnene James Mwangi ũrĩa andũ othe nĩ moĩ aumĩte gũkũ gwitũ. Ithuĩ nĩ twaciarire bengi ya Equity tũrĩ Murang'a County, na ndĩmacokerie ngatho tondũ ũmũthĩ nĩ moka kũnyitanĩra na ithuĩ tondũ nĩ kuonekete nginya mabũrũri